Ngũrĩ agwĩka ũguo ĩ nĩ arĩ ciana arerete njega njacĩki. Na ciana iria njega njacĩki rĩ, nacio nĩ cikoragwo cimwe arata nau na njaicũ. Yes. Agakĩmarathima na indo nginya cia kũhũthĩra na cia gũtanaha. Rĩu ciana ciake rĩ, Na nĩ wega ũguo, nĩ kĩrathimo. Maikara matongoretio nĩ gĩkũngũrĩ wake rĩ, is an underwriter. Yes. Eh, ni watu wako na pesa. Underwriter nĩ wa insurance. Yes. Na kambuni ĩrĩa ĩrutagĩra rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩmũkuĩte na ũritũ, na ũritũ ũcio ĩgacoka ĩkaũmatĩria harĩa harĩ kĩ kĩondo. Nĩ makĩmũbangaga wega. Ũritũ ũrĩa akuĩtwo nĩ ũtwaranaga na mondo. Yes. Nĩ wega ũguo, nĩ kambuni njega Nĩguo. Na ya gũkenerwo. Maragĩikara thĩ marauga atĩrĩrĩ, harĩa marereirwo rĩ, ti handũ haikaru wega, na tondũ nĩ magĩire wariĩ wa mondo rĩ, marahũre aciari. Na nĩ wega, rĩu nĩ rĩciria rĩega. Yes. Mekĩre mũciĩ riri. Yes, na mĩako ndĩikaraga wĩna mbia. Nĩ ũĩ tene amwe aitũ, we are here because of being sold for hope. Yes. He amwe aitũ marĩkia nyũmba iria cianjĩtio nĩ mũthee. Atũraga tũgũtaka rũri na kũu thĩinĩ. Mũthanga wahũire. Wahũire. Ũkĩnyuo nĩ thĩ warĩ na mwĩhoko. Yes. Wakinya gwakuo hau gacau na agĩ ageni akĩgua igĩrwo itĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa no Ngai no akinyanagĩria kĩoneki kĩu. Jehova nĩ wa matha maingĩ. Nyũmba ĩkaya kũrĩka. Rĩu gĩkũngũ rĩ, marakiuga structure yoetwo nĩ ithe meihĩ rĩ, tondũ nayo nĩ yakinyire handũ ĩkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo roho wa stagnation. Na nĩ ũkũmithagio mũno makanitha-inĩ. Mũno, na ti mwega. Yes. Marauga mamĩaraho. Mamĩarahũre. Maragĩta mũthuri wetagwo QS Joram wa Plan City. Yes. Akĩma advice. Aramoria mũrenda nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ. Marakiuga tondũ nĩ rũgongo rĩ, na aciari nĩ akũrũ rĩ, matikwenda ngoroba ĩ. A bungalow will do. Hakwa very nice modern bungalow na nyũmba mwena magĩũka makona gwakĩ. Gwa gũkoma. A guest wing. QS Joram wa Plan City rĩ, macorera kanyũmba ke, you know these ultra modern bungalows. Yes. Kĩambata ĩkwambatio ta tarĩ ya kĩrĩa nĩ ya rĩũmba. Ĩ tondũ ciringi nayo ĩkĩ. Ciringi ĩho rĩ, Oh, yes. Mwako nĩ ũgũthonga. Ũngĩigua kwanja mũndũ ũrakĩoya mũkandarathi rĩ, ndarenda wĩra wa kũgiana na local foodies. Na gũtinda agĩtetio tũindo. Of course the effective contractors nĩ mahĩmbagĩria labor local. Matiũkaga na the entire labor. Aca, ĩrĩa ĩngĩoneka kũu nĩ akuoya kũu around. Yes. Nyũmba ĩrakĩambata matekũrora riũa. Yes. Na ĩragũthwo ibati rĩa dekra. Rũgongo. Yes. Nĩ mũkũikũ ũcio. Hau nĩho marambire gwĩtania na ithe kidogo, tondũ nĩ maraigua mabati mau ma mũthemba ũcio, maĩ mau matiendaga kũnyuo. Ĩyo ndĩtegagwo maĩ. Hapana, merwo maĩ nĩ mũgũthondekerwo itangi. O maya ma thirikari mekaga atĩa? Mũgekĩra itangi. Yes. Nyũmba ĩrakĩrĩka, ultra modern house, fully furnished. Yes. Kĩndũ aranengeire mbe ithe mbia rĩ, no mbeca cia gũfurnish bedroom. Yes. Which is okay. Na nĩguo gũkĩagĩrĩire. Kĩndũ gĩgĩthiĩ ningĩ gũkĩgũrĩra thoguo rĩrĩ. What are you? Who are you? Weaka. You should be Ken. Nĩ mũbange eba. Ebange. Yes. Kũu nĩwe wathanaga. Yes. No rĩu he andũ maracokire kwĩtania na ihĩĩ ciake tondũ nĩ wa ihĩĩ theri. Mathiĩte magakora nyũmba rĩ, nĩ adjustirwo ũrĩa makĩte. Ĩkĩongererwo kana ĩkĩrutarutwo? No, they restructured. You see, makĩte ya kĩndũ gĩta, you know the modern houses, riko rĩ, rĩtiakagĩrwo gaticha karĩa gakagwo haha ta ka mũkawa, yakagwo open. Open kitchen. Yes. Rĩu agĩkũngũ mena mũka rĩ, wĩ metha-inĩ nĩ ũrona riko. Yes. Oh, rĩothe. And it is a good one tondũ nĩ encourage nginya hygiene ya riko and order. Rĩu agĩkũngũ mena mũtumia wake rĩ, Ĩrĩ rĩ, kaũndũ kau nĩ karamatangire mũno. Ka open Kitchen. Yes. Ĩĩ. Maretha bundi roko wĩtagwo wa Kairigo. Ĩĩ. Maramwĩra ambatie ihiga. Wakairigo kũndũ gũkũ waikia ritho rĩ, ona rũhuho rũrĩa rwaingĩra gũkũ nĩ rũrahoria mĩaki, na ningĩ riko rĩhana bedroom. Ona no ũtige mũgeni haha ũgĩthiĩ bata akũrogere irio. Nĩ ũndũ ũcio twaikara thĩ, Yes. nĩ tũronire handũ haha nĩ tũgwĩka mabadiliko. Tũreta wa Kairigo na tondũ nĩ akaga mahiga na akahũra burasta rĩ, Ona thukuru nĩwe ũheagwo wĩra wa mwako. Na tũtinakĩoyana na ĩni. So the house looks horrible. Open kitchen rĩu nĩ marathingire. Yes, marakĩũrio mũthea, how can you even do that? Nyũmba thikũ ici modern ciakagwo ũguo? Tigana na maũndũ ma mondani. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũriũ, tiga gũkarania na thoguo. Ĩĩ. Kũndũ gũkũ andũ maragwĩtaga no kĩraci. Utĩri. Gũkũ kũretagwo mũkawa. Ĩĩ. Tondũ nĩ maroka gũkũ makĩmenyaga kĩrĩa tũraru Tũraruga. Ũkarĩ mũithe ndũkorwo wĩ mũru. Ĩĩ. Gũkũ ũikarĩte ona mũndũ nĩ aritũhagĩrwo nginya kũhũra itumbĩ mũno ciana. Ĩĩ. Ciana na nĩ ikĩrĩte kwao rĩ, marokaga gũkũ mũkawa ũigua cũcũ mapika mayai. Ĩĩ. Cũcũ na kura. Cũcũ macungwa. Wandani ũyũ wĩ haha rĩ, Ĩĩ. ũkĩ ũrĩa watũrehire kuma Ikamba rĩ, Ĩĩ. ekuona arĩ oha. Aikaire thĩ haha. Arauga atahĩrio kawang'aĩ gagĩtuta ũũ rĩ. Ĩĩ. Ageni marakona mekũ me metha-inĩ. Na nĩ he ũndũ mũgeni aroraga kĩndũ ndanagwĩtia no ũkamenya nĩ eka atĩa. Nĩona. Tũrakiuga tũhithe ũkari rĩu aca, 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 aca. No mwaka nyũmba ĩno ĩcoke ũrĩa ĩrarĩ. This is unacceptable. Ĩĩ. This is a modern plan, ultra modern. Ũyũ waikara na utura ũcio. Njoke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Mbaka ĩno itũ ĩtagwo mũtwari. Mũtwa. Marĩ mbaka njirũ chi ĩtagwo mũtwa. Ĩĩ. Mũtwa gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahurũka haha. Ndũĩ marahingire rũthingo Ĩĩ. na marekĩra mũrango ũrĩa wa zendi. No, that is not good. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kũndũ gũkũ tũtirĩcũnagĩra irio nĩ mbaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yauma ona kũrĩa yauma gũtang'atang'a rĩ. Ĩroka ĩkarũga haha riko rĩtikĩrĩ hatio mwakĩigire. Ĩĩ. Ĩgacũna iria ithuĩ ndona gũkũ no matatha nyau yakĩhanire tiumbu gũkũ nĩ kũnora. Rĩu nĩ mũgũtũiguĩra na mwĩna ũtano ũcio twacokia ngatho tũkaigua mũrathimwo. Ĩĩ. No he ũndũ tũikaraga kũndũ kũritũ. Gũkũ. Gũkũ rĩmwe nĩ ũkareherwo nginya indo ciene. Ĩĩ. Cikaranĩrĩrio gũkũ mageka atĩa? Makagĩra. Guoka mũgeni ndekuga nĩ ũkari. Mũndũ onete ũkĩ aikaire metha-inĩ rĩ. Wega biũ. Ũkĩ wĩ riko. Mũndũ onete ũkĩmũthimĩra cukari na ũkũmwĩrĩte gũtirĩ rĩ. Kamũtu ũigĩte harĩa. Ningĩ riko rĩrĩ rĩ, harĩ o ũndũ rĩanĩkaga andũ mũkamenywo mũrarĩa cia mũrara. Tũrĩkĩra andũ itũra maũndũ maitũ mothe nginya andũ marayanaga gera kwa wagĩkũngũĩ. Ĩĩ. Kũu mũndũ nĩ amenyaga makĩruga. Tũrahũthĩra mũrango wa na thutha ũyũ nĩ twahingire. Because how do you even serve the food? Nĩ tũrekirie gatirica mekĩte gacicica karĩa ga tene and I don't like that window. Tigagio. Ndikendete. Nĩ kothi igĩrĩ cia mahiga. Ĩ igĩrĩ tu. Gatingĩgera thuburia. Kahana kamũkawa. Na kwanja magacoka gagekĩrwo tũmĩrango twĩrĩ. Horrible. Twa gũcwing. Na mũno kahũthagĩrwo tene kũhaũra ageni. Ĩĩ. Wasicana wera cai haha. Mwĩna maendeleo. Open kitchen gone. Yes. Ĩĩ. Rĩu gĩkũngũ wĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nyũmba ĩyo rĩ, no mwaka ĩcokio the original plan ũrĩa QS Joram ekĩte atĩa? Ũrĩa yacoretwo. Yes, makauga rĩu rĩ, nĩ mũĩ tũritũhĩra, twaya gũcoka o ĩno ĩngĩ yarĩ ya Kũngĩkorwo gũtigũikara ũrĩa tũkwenda rĩ, gũkũ mũgĩikarage arĩ inyuĩ. You see, when a parent tells you that, that is an ultima Ĩyo nĩ ultimatum. Rĩu we itabidi umesare. Rĩu marakio okorwo nĩ matairo mau mũrauga rĩ, mũtigire tĩ mũndũ mũmambatie haha nyũmba ĩkĩhanane. No, they must be disturbed. Tũtirĩ a kĩrĩu, ithuĩ tũrĩ acio mwĩtaga old school. Tũtigũkĩandĩkĩra andũ mĩatũ gũkũ tũrĩkĩrĩaga na itũra. Nĩ aigua tũrabatithĩtio mũkawa. Ĩ, gũkũ kũretagwo no kiraci ribara-inĩ. Open kitchen rĩ, hau nĩ maũndũ manyu. Hizo ni zenu. Andũ othe monaga tũrakunĩka ndũma na marũtũ tũgĩtherũkia. Na twĩ tairo-inĩ. Na twĩ tairo-inĩ. Ti mũndũ akarugagĩra hitho-inĩ. Cigoka metha-inĩ ciĩ hĩu. Nginya mamaguo, mamaguo ndakoragwo thoni, nginya wĩ haha nĩ egũkwĩra nĩ warũria cumbĩ wĩkĩte ũkaigua wagĩkũngũ cumbĩ ũcio ti mũingĩ, tũracokio nginya kĩrathi gĩa kũruga. He maguta mau ndũrekĩra maingĩ na nĩwaigua marĩgĩtarĩ kameme-inĩ marauga ti mega. Aha. Kũiganĩra ũguo. Kũiganĩra ũguo. Ithe ugĩte your new ideas, you can make them in your memory houses. But here we live that way. Gũkũ nĩ mũndĩka ona mũno twendaga na ndĩrekĩire nginya ĩcũyũ ya gũkanyĩra. Na nginya koji. Kongo is not amused. He cannot. He is not. Koji na kuburia tirisako. Hĩndĩ arehete the best of the best contractors. Yes. Maekĩra nginya ĩtagwo granite top. Yes. Na ũgathondekwo interior nĩgetha rĩu nyũmba ĩkĩgeme yothe nginya kitchen. Yes. Mũndũ ekĩra nyeni ũragio kana nĩ ikũigana. Twathagwo nĩ andũ gũkũ. Maitũ guona nĩwe kanyũngũ kanyũngũ gake ũrĩa gakoragwo kahana kau tigakwanĩkĩrwo andũ. Hapana, na tũtingĩgate. Kaumire ũcũi. 9:43.